tukara matura no muthenya wa muthi tuko tukimurika kuria kaunti ya Murang'a na makiria wadi-ini ya kundu kuretwo Rwathia ino ikiri kuria Kangema kwa mubunge muthuri witwo Muturi wa Kigano ndakithire Jubilee ramuriria mbia huruke uguo ati ni mukuru muno makiria maraikorwo mu gituko kana na maingĩ mũno makĩria makĩgemainie na wadi ĩno na mũno makĩria nĩ gũkorwo gĩtwĩra hihi gũkorwo kĩrũgama na kĩama gĩkĩ gĩa TSP handũ ha ũrĩa andũ marakiuga ground nĩyo ĩrakĩaria rĩ agĩkorwo gĩtwĩra gĩtũmi kĩnene gĩakorwo kĩrũgama na TSP nĩkĩ na maingĩ mũno makĩria gĩkorwo kĩrĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a Rwathia na gĩkorwo gĩtũmĩra ndũmĩrĩri kũgerera gĩbũgũ 7 gũtwĩra hihi nĩkĩ ũngĩenda gĩthondekwo rĩrĩa muthuri witwo Gilbert Gĩtuku egũkorwo akĩingĩra wathani-inĩ onako ũkĩrĩ kũndũ kũngĩ no gĩkorwo gĩtũmĩra mawoni maku kana ciũria ciaku kũgerera namba ĩyo kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE, kũrĩa gwa Twitter nĩ @Wega TV. Tũgũkorwo tũkĩrora hiyo na njĩra ĩgwete mũno makĩria. Karibu sana mheshimiwa. Nĩtwakena mũno makĩria gwĩtwo ũkaroka rĩ ũkiuraga rĩ ti ũhũthũ nĩguo tuga mbura nĩ kĩrathimo na ũrĩ gũgĩtwo ndũngĩrega na tondũ nĩ kugeria gũtarĩria na gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na hamwe na mũingĩ witũ wa Kenya kwa understand makĩria tondũ ihinda-inĩ rĩa campaign nĩ tũrabatara kũmakinyĩria ndeto ĩno na gũkorwo tũkĩmatarĩria ũrĩa ciaca ikĩhana cia bũrũri. Andũ wangenia mũno rĩ nĩ kĩrũgamo gĩaku ona ndako ngĩtĩkia ona nĩ gũcoka kũrĩ gitu arubagani ngĩrũgama gĩtirwo no mbere ndaya rĩ geithia mwĩroreri na wĩtambũrũkie kamera yaku nĩyo namba 3. Thengiũ mũno ngwamba kũgeithia mwĩroreri wakwa wa Wega TV ndĩmũgeithie na njũgeithie ona aikari kuma wodi ĩrĩa yakwa ya Rwathia ni andũ nyendete mũno kuma ngoro-inĩ yakwa tondũ nĩ andũ no njugire kũ nĩkuo mũcinanio manderete. Koguo aikari akwa Rwathia arĩa manyitĩrĩire na mahete hinya na tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao mũno nĩ ndamũgeithia mũno na karibuni sana kwa show ĩno itũ na ngĩgeithio na my mom tondũ ndamenya nake nĩ eroire wega mũno na aratakwo. Twambĩrĩrie rĩrĩ tũtanaingĩra kĩama kĩrĩa ũrarũgama nakĩo wĩna rĩtwa rĩrĩa ũrahũthĩra kũrĩa mũtaani tondũ rĩu nĩ gũtani ingĩrũgama thaa ici ndiũka ingĩkiuga gĩthĩnji wa Elba kana ingiuga atĩa wĩna rĩtwa rĩrĩa ũrahũthĩra kũrĩa atĩ mũndũ agwetaga kabini ũcio nĩ Gilbert Gĩtuku. Ndĩtanagia na my mom na kaingĩ no andũ no makĩhete manjĩtaga Kawangũ. Kawangũ tondũ nĩ kamwana Kawangũ karĩa kehoreri gathiki ikono kũmananagia. Yes. Nĩ rĩtwa rĩega mũno ndonete kũrĩa Kĩamba mwena wa UDA rĩ marĩ na Kawanjikũ na gakĩrĩa nĩ Kawangũ mwena wa Rwathia. Nĩ wega mũno makĩria. Kawangũ ararũgama na kĩama kĩrĩkũ na nĩkĩ? Niĩ ndĩrũgamĩte na kĩama gĩa TSP kana The Service Party our party leader nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. TSP nĩ imwe ya ciama iria cirĩ rungu wa The Kenya Kwanza Coalition na gwĩciria nĩ kaũndũ no the ground andũ matiranyitithania tondũ especially atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ marigwo mũno ũhoro wa ciama ũgakoraga matirakũrithania ngũrani ya kĩama na ngũrani ya coalition and also ona maũndũ maya maratwĩkire ma gũkorwo magĩthondekwo watho mwerũ ũrathondekirwo wa political parties wa gũkorwo kĩama coalition no ĩkorwo ĩgĩtwĩtwo ta kĩama. Koguo wendi wakwa niĩ warĩ wa kwamba ũndũ mũnene mũno wĩta mũtongoria nĩ kwamba kũmenya ũratongoria arikari aku itũra na no nginya ũkorwo ũkĩalign na mawendi mao na crowd ya Murang'a kana yaona Mount Kenya ũrĩa kĩrĩ ndagĩka ĩno ĩmwe wa Kenya Kwanza na wendi wakwa ndigiakĩendie gũkorwo ngĩbingana nao ithuĩ matwĩtaga waheshimiwa no nĩ ndĩramenya ti mheshimiwa tao wananchi nĩo waheshimiwa arĩa anene mũno na ũcio nĩo magĩrĩirwo kuga tondũ ũcio nĩo mena mũgambo wa atongoria ao na ngĩthiĩ ngĩetha kĩama nĩ ndeciririe mũno na ngĩkorwo ngĩkĩgeria kwaranĩria na secretariat yakwa no mũico twakĩamua reki tũhũthĩre TSP na gĩtũmi gĩa kwenda kũgaya TSP nĩ gũkorwo TSP nĩ kĩama kĩrũgamĩtie kĩna mũthingi mũrũmu na kĩna waragania na nĩ ciama ndarĩ na ciama ta igĩrĩ ciarĩ mbere ya TSP ũrĩa tũndacibangĩte no thutha mũtheri twageria kũrora nĩ twakũrire tũkĩ-rule out na nĩma tondũ niĩ ndĩ sure na ciaca iria tũreka gwitũ twĩna yuthi ingĩ mũno marũgamĩte
na ntureka kindu kiretwo local coalitions na so far ni tukinyete andu amwe mako magithengerera mako maki backup tukire ku backup each other tondu uria kuhana ite turega ni inde ya mbeu njethi na tugituika aguthie tuge ni tugushare ni tugutengera ni ithuothe ho tugukora twatigira mwena uria ungi twahurwo twatigwo uguo ndina andu mari na ciama icio ingi ndarule out kana ingi matuikete ya kumo ticket kana ugakoraga mundu ni athi acenjio ureretwo ni ukuheo kiama ugacoka ugekora ndona heo ticket na even up to yesterday tarugithiri ngo turaheaga certificates titu kuri ona andu ngiraiguire ciama ingi bado muno maragire gutengena certificate na deadline ya gukorwo na list igitumwo it's today 28 so number 2 that's number 1 ya whether ciama ya waragania na uria kiama kihana ni gukorwo TSP ni kiama kia gutungatira muingi na ni hakwa ni kwirutira ndirutire gutungatira muingi the service party turega ni chama cha huduma na clarion ko itukorwo huduma na ukore twitikitie nikio ndeciririe wega wakwa ni guthie njethe kiama gikuhota kundeithia hene service kuri muingi wa Rwathia na kiama gitaguthi kuhinga kana kunjikira mihinga twanona ciama cirathie ndu makinya bunge either ya national kana ya county ugakoraga andu acio mathi haria matigika maundu maria merire muingi tondu urathi gaikio bahasha ugakoragwo we ndungiuga undu uria wothe uraigani uria weru uri kuuritika kamero gakwanagirira maundu marangi urika mawiko ma andu aria ma mundu uria ukunyitete haria kiama-ini so TSP na muhoko witu muno na wendi witu na waginya mutongoria witu twendete muno wa kiama Moses Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni tukenaga tondu kiama tukoretwo tuhetwo crowd ikuithuothe ginya onake mwenye tutunganite na kiri gukora ni mundu uria cokia the kamenyo nawe mutongoria na ndi mutongoria na wina wigirire kwa gutungatira andu aku ti andu tugikora ati tugicoka kwa thurwo ningi ni twambie gukio bahasa ati ndukiuga undu na ndugikira andu aku yes nikio TSP no yo kiama kirigiga kinyitite wega muno nene wakietaririe wega muno makiria ni ngwenda gukuria ginya ground ikihana ata no wakihutia no tuguka haginyo twire mundu gwitwo Kĩnjũrĩ ani abutitwo wira na maundu ta macio no tutanaingira hau ri ndenda tu nguhe kanya tondu bururi no uragithii na mbere gukorwo gicakaya Mwai wa Kibaki president wa gatatu wa bururi witu wa Kenya utwire hihi uririkanaga president Mwai wa Kibaki na njire hana atia agikuhe kanya gukorwo kimucakaya ona ni gatho our retired president the late hakwa akigira utongoria ndario kanini muno na anakembia siasa ona gucia no korwo ndario munini makiria turakembirio miaka ya gatene no kuma round to hare igikiwa ndemenyaga na ni ngoretwo ndaingirire thukuru kuma tutu so ndi mwe wa andu aria mokire na makikorana na the free education ya Mwai wa Kibaki na kiuge ni mutongoria hakwa ndanarora na ngona utongoria wake ukingenia na gakorwo ngigiria kumwe emulate actually na hera mundu uraikarire urari ona ni acerete kundu gukwanyo na njirire mundu uri ona unkenagia ginya leadership ni ungigatwe tungikatua atukita Mwai wa Kibaki no turigatwa kwa gituku to ni hakwa ni nyendaga unyihio ria wa late president arari naguo na gukorwo no tungata wake wa gukorwo ni enda gucabu muingi na gukorwo habu ni muthuri hakwa ngeragia kwiri aingi heshimiwa ni menda gwakora makinya haria marenda gutuika ni mena igweta na ni maraigwika but ake ginya thika superhit ni tu enjoy agira ni mundu agirio kwirwo farati we tuike kinemo kituo ritwa yake no akiuga asa na maundu maingi muno magiritwo kugorwo matuo manemo Mwai wa Kibaki no akaiga na kwenda ni winyihia wa goro muno na wa iguru muno na gukorwo mundu urenda muingi utungatirwo no tiwe atungatwo noguo niguo utongoria wagirwo gukorwo hana andu itu makorwo makienda gukorwo magitungatira muingi no ti me ende o enyewe na negire akorwo mundu arathurwo nigetha etongie ucio ti mutongoria no mutongoria mundu uri guthurwo nigetha atuike wa gukorwo agiteithia muingi wake na no nyende gwituma rambirambi ciakwa na cia aikari a gwitu kuria Rwathia tukiuge no turacakaya tunyitane na bururi na no tuguthina mbere ukihaira family hakwa ndega ndi celebrate life
tura celebrate life no korwo no tu wendi witu korwo wa kwenda gwikaraga na mundu no tu hakwa ni celebrate life ya the retired president tondu maundu maria tiga na ngume ya tiga ndingituika ya guthira ona korwo we nyamba guthenga ngume yo ndingithenga na nika mweke gaitu twita mbeu njithi na youth na mbeu njithi na andu othe a Kenya tuyuri ithui twi guku thi tukigathenga tugatiga mark ehana thini wa bururi witu that mark ne weka egituma tugatwika andu either kuririkanwo kana kumenwo na ni undu wa bata kwamba kumake a good mark. Kero tucoke kuria Rwathia kuria Rwathia ri ndenda unjire atiriri andu marauga andu marathamira kiama ta TSP tondu ni kiama kieru wa mbere na ni kurira kindu kiretagwo nomination ya cirakĩũria ikirika utwire atiriri TSP ni kiama andu marathie kwihitha kuo nigetha morire gutitimurana kuria ukorwo kuharia ithurano-ini cia wamũrani tihoro na kurira ki njuge mostly o mundu ni ari kiama kiria registered kana ona kiria mundu aingirite na gukorwo we member wa kiama no toria tuthoma kanitha ngurani ithuothe ni gukora ithuothe moroto ni umwe ni kuhoya Ngai umwe otho gutikiaga ngai ciao but o kwith kanitha ihoya Ngai umwe uria tukiwe tuhoya Ngai umwe tukorwo kanitha no gutwe makanitha ngurani na ngiuge o uguo noguo ithuothe tukorwo tuhana na mundu ndagaga farere athuraga na njuge gitumi kia thure TSP ni ngugite wa fereni he maundu ndageragia kurora na ni maundu maokoraga especially ukoraga one ni gwiciama sikoragwo na leadership iho yako igiterwo na ciama icio nicio ithuĩ twageragia kwamba kurora tutikage gwikora wingirie kiama wahingwo gwika maundu maku kiugo tete ni horo wa kurira nominations kana na ketono na TSP yenyewe irakina nomination na ona ciama icio ingĩ na mwihoko ya nomination na niko gukorwo na andu ingĩ ni morire ciama ingĩ ugikiuga andu mahokaga nicio maguthi kurika ati na crowd but ugakora mundu ucio ni shiftire na gitumi ya go shift ni gukorwo ni no kabo karora crowd ihana ati ukarora wega ukacoka na andu no hari ni haguthuka na nie ndina andu nyonete makirira especially tasiama ta Jubilee Jubilee hudire Jubilee for example tiwendi wakwa kuona mundu wirutire muyuthi kana mbeũ njithi eyumĩrĩtie agoka gwetha gĩturwa kĩa ũtongoria acoka gatuĩka wenda na kwamũirwo nĩ andũ atatũ maikarĩte thĩ tiwega ingiuga nĩ kabangire mũingĩ ũraheo mweke decide no gũkorwo agĩtongoria andũ na ni wega ithuothe tukamenyaga ciama onokorwo ni ithuĩ ni turaciona na gũkũ mbere politics record hana boardroom icio ni cio nditũ mũno then decide wakwa kwa TSP ni kuringana na the reason ya njugire ya gukorwo kwina waragania na gukorwo kwina utheri ni mwana twikara thĩ nginya inyuothe mwako mwi part of the table na njua tugukorwo wi metha-inĩ ni wega ugakorwo metha-inĩ no wakorwo ni ukuria kiria ki metha-inĩ yo noguo ni kuga ugithi metha-inĩ iria kana ugithio boardroom ona wi boardroom ora ni ukota kuheana wigiriku muoni waku wita mundu na wita mutongoria ugakorwo wi part ya kiama no ti gukorwo wi just an extra ka part ka mwena-inĩ ka kiama gike yeah ndugakorwo wi desert irio-inĩ cia andũ aya utikere muso fiu kana wikirio nja tukireria horo wa desert ri ni hari kindu giukite gitagwo zoning na kirari mena yothe mwena wa Azimio na no harari nginya mwena wa Kwanyu kuria Kenya Kwanza utwire atiriri kuria Rwathia ri muno makiria ri kana Murang'a as a whole ri na kurarira kindu gigutwo zoning na iko ni kirari ri ni marahe TSP gitio kiria kihana ta ciama iria ingi utwire atiriri tari Kwanyu Rwathia ri we ukirugama na kiama giki kia TSP ri nimetikirite muga tugutigira uyu tigiti uyu ona kwena TSP ithuĩ ta UDA ri twage uko tukirugamia mundu na aiko tiguo kurathie ri ugwiciria ngwataniro eno ina bata munene aikorwo ni mukuingira thiini wa ngwataniro na no mararugamia mundu na UDA reki njuge ni ngatho uhoro wa coalition ni iri mihingica mingi muno na ni iri rimwe ni iri mawega maingi muno na the reason ya gukorwo twina coalitions right now ni kugeria at least gukorwo na okay igitaedia no huthu ni undu wa gukorwo mwina agenda imwe inyuothe na agenda ni ta kuga taru ni ikiama gitu ki thiini wa Kenya Kwanza
na thini wa coalition ya Kenya Kwanza tuna turega ni horo wa bottom up. So ugikorwo twi coalition ni tikuga ithuothe ugo tuhana tutina na tutiri na wigiriki ungi kana mawoni magi tungenda gukorwo tukirutira muingi witu no ni gukorwo turarain ithuothe all the political parties ithondekete Kenya Kwanza coalition twina agenda situ twita okay kwina objectives ya kiama no ndo okorwo mwena utongoria urorete handu hamwe inyuothe mwako muge form coalitions na ni gukoretwo gwi kundu andu matite magikara thi taru kundu ta Nairobi ona kundu ta Kakamega ni ndonire makigeria ku rule out kana magikana decision ya gukorwo makiingiria magika concessions makaiga lekituengania wembe uwegi kana wembe utegere tunengerengania na gitumia political parties wandatigire kundu kuke thina wa Kenya Kwanza makiuga wiko given nominations mega nominations ya political parties mukarehe political party ni karehe mundu wake na karehe wake mukagiria kuona no wina ground njega mugathi kwi muingi ure guthura ucio ni gutwika wa gutongoria na ni kijuge thini icio cikoretwo ci hare national politics no ireme cia kinya ni ha ground no kiri twikite thini wa ground ukoroko turageri ithuĩ enyewe ukorwo twika those coalitions tondũ ithuothe tukiri na agenda imwe ithuothe twina motive imwe na ithuothe wendi witu ni gutugatĩra muingi na ithuothe tutigekora ni mobirie gukigana thani no itambite gukiarara mari tukenda tugerie tone uria tungi team up tone tunginyitana ithuothe tote guthi hamwe ithuothe no thu ona tikuga ati ona ukorwo tutarikinya coalition ni akuga tukarwe ithuĩ kindu kinene turagiria kuhunjia na kiambite kuma even with our political wa coalition leader kana uria thugikiuga iguru turarugamia ta president kiama-ini gitu we ni aragiria muno kuhunjia thayo na itari tutigira kuona uria kwanite 27 na njuge ni hakwa nginya na ikorwo ni my opponents ni tuikara thina kana ni mahurire thimu kaingĩ ni we have in the social medias maybe mwiki kaingĩ ndumenyaga but as leaders ni tukikaraga thi tugakorwo tukiaraniria tukahurania thimu na tukageria guteithania pia ona ucio ũngĩ ũrarũgama tondũ wendi wake ni guteithia rwathia nitugire tunyitana tugire ku make sure that kwina thayo thini wa matura maitu na tukiona our to groups wameanza kurushiana wikaniria tustiugo guo nitwagira tukahuranira thimu tukaweta gikwaria na timu yaku mere kondu gakaya matige gwikwo tutikira kugia na mbara so coalitions ni cia guteithia kuiga urumwe na kugeria kugia na umoja twita Kenyans ila tigatuke ndiye tukombe ku group tondu thina ure munene twinaguo ni gukoraga political parties nyingi citu say based na communities ni ukora ta uguo ni kiama ukigukia group ni kia andu aya amwe no yu ya maiki gina kimwe na wa andu aria so wendi witu ni tukorwo tukitigeria guthengia oro cio gukorwo na tribalism kana mwigayo kana tugeria ithuothe gukorwo tukijiunga tukorwo twi handu hamwe yes na ndũgwĩciria rĩngĩ korwo nĩ ta Kenya Kwanza rĩ ikorwo ĩna mũndũ ĩrarũgamia TSP ikorwo ĩna mũndũ ũngĩ ĩrarũgamia UDA na kĩama kĩngĩ ndĩgakorwo ĩkĩgania kura cia Kenya Kwanza handũ hakorwo makĩikia gĩkabũ kĩmwe ndĩrona ta hena bata wa gũkorwo rĩngĩ mũkiuga angĩkorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gilbert Gĩtukũ na ena kĩama gĩa TSP rĩ reke ithuĩ ta Kenya Kwanza ithuothe tukorwo tukĩmũnyita mbaru hiyo rio in process ni kaundu turageria kugeria tugukinya no but from the coalition decorato ina dekinyete handu ha kuambia wika merge kana kunyitania aspirants no nima no twikore tubitie kuikate kura no ndurigira gukwira crowd ni iraria na crowd iri kuga kaingi andu no kinya ona taruona ni mundu wira kunjuria maumirira ni handu ndathite kwaria na andu makinjuria we uria maimire makaimari ugikwo tu wiho no witekire imwe ni as long as iki ni mwiki wa twitwa riao ndikikana no mwihoko wakwa na witikio wakwa ni ati tukacindana giti giki na ngiuge uhoro wa coalitions no turathi na mbere ithuĩ enyewe uria kugite ithuĩ enyewe ni turagiria guikara thi tondu yes nationally politics is thini wa national ni they are too wide there's a the national executive kana leadership ya national gukinya ground ni go take time you only have 3 months go thurano-ini so ithuĩ tutigirirwo ithuĩ enyewe we try our best tugerie kunyitana na tugerie kuona uria tungihota kunyitithania ciama ici nigetha tutige gukorwo
because we are in the same coalition tugerie tune uria ciama citangigayana kura tondu no twikore na kuri ici tutinanga na igothe na mutongoria uria ungiuma mwega ungiatongoria rwathia ni uri roro uguo giko gikiona mundu uria utari na tutangiakorwo twina utangiakorwo na uigiritu wa gukura gitongoria but as long as no ukio kura nyingi no nugia muritikira tondu ucio ni the winner ni uri urima na kura nyingi na ikoni kure mwe alisina nayo ucio ni mutongoria but still not tracking work na ground we are trying our best no turagire usukumana so far hakwa ni giretie kwaria na andu maiganona na I have several denado eri ma drop ma tegirire githurano makajira gituko ni tu support ni tu ko support ito na we very all ntokugeria andu aria othe mari mwena itu makrome mwena waku na tugerie tuonera tukujia tayo na tujie wendo wa gutugatira muigi tondu ucio ni guithu turenda agi ndirio na wagi turakire kwaria nao tuonera tukiota kunyitithania tondu ithu gukorwo turi coalition imwe na undu fani thini wa Rwathia ward deciria majority of us makiria andu 10 ni aria matari murengo wa okay rekigiwe ando twina andu kadhaa aria makiri murengo wa Kenya Kwanza no ando no kutugira kia murengo uri na kia makimwetu kia kirwamite mwana witu although we have several aria magiukite na independent but twagire kumera reki ono giukaga utugetha gutongoria twagire kwira muingire kiturore kugeria at least tukorwo tukigeria guthura mundu gukorwo haria nyamaini kana akorwo waini noti ukorwo gutira andu ukiri iguo nguthukia ngetha at least tondu utongoria uhoro wa ciama ni uteithagia muno na andu itu ni magobatara maerewe na ma understand uhoro wa ciama muno tukigeria uhoro wa ciama ri reke tuhutie Wanjiku wa Kenya na muno makiria mwena wa Mount Kenya kwirikaga ati acagura kindu gigwitwo thuti anjiriria hari iguru anike wigire mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bururi uria mutongoria wa mwako wanyu wa Kenya Kwanza akiuga wenda karugama na tigiti wa Kenya Kwanza itondu ta mugirira mwana wa Azimio akarugama na Azimio One Kenya ndakarugama na ODM no wathi mwana wa Kenya Kwanza akauga akarugama na UDA ndugwiciria andu aya nao mathuraga thuti magoka macagurite UDA na mundu wa TSP ri ni akariganira na mundu uyu urecirio uhoro wa thuti ukumwira ati nigetha atigire ati nawe nikia kura yaku gikabu-ini giaku ngatho wamuta Wanjiku thiku ici Wanjiku ni arigire gwitika Wanjiku tondu ni ahindikire kumenya we niwe Wagio kwa ina Wanjiku na Wagio riwe Wanjiku na Wagio riu ni watikire Wagio Wanjiku na ni undu wa kugiagwo ugakoraga woka weru umirai mukoimira inyuothe tukero ni tuti mukoimira tathura kumwacoka mwacino na maguta nikirona bururi ana gucia ni kigutaira maguta tondu twaicino ni mathirire tuicino namo wacoka ugakoraga uguo mumirite muingi ni Wagio ni akinyete handu akona ni agirwo muno ugakorwo ni uroko kungia hindi na ithurano iri ndu inagi ni ngaria thina na ngiuge ihinda-ini riri ni matukite akuhigoka maitho muingi thiku ici ona wenyewe ni guratwira to ni ona gitetegero ni gukuo kijira gituko actually ni kaigidi mwikiri wa thuti full igwa majira na turakirora ndu kiratwikite kia karagio ndu kirite tiragio mukuma iguru ginyathe noguo niguo crowd ritariri hana matirathura ati kiama ritariri andu ni mohigire ni twikarangira maitu hindira twathire guthura tugithura tukiwa tuguthura thuti tutakwamba kurora mutongoria Wanjiku ni Wagio ni akinyete andu akamba kurora niki arabatara gwikirwo na aria thurite totiria mbere moka guthurana ri ni mathurite miaka mingi niki mekirwo so ni gukinyete handu makambia kwamba kurora no marathura tondu ucio niguo uigiririki wa muikia wa kura kwamba kumenya na guthuthuria mundu turathura ri mundu maya atwirira no atwikire kana uguo aratwira uhoro wa kiama ri ni kwindi andu moka kwendia kiama na uga kwendia kiama wakorwo na ule siasa ile ikoreka siasa ya kiama na siasa ya matura no roka kwendia kiama tondu kiuni kio gigathurwo no litari wa Wagio ni atigite ona guthikiriria kiama matire na horo na kiama yesio base hena ni ukora toni dina andu gukora ni marani support na gukorwo ginya Kenya Kwanza ko mundu ni ani support but ni ko mundu ekwira hari uguo ri ugikaire kuhana ndi kwiciria governor uyu ni ngumuhe ndi kwiciria MP ni ngumuhe itumi nena gitumi giake na gakorwo keana ciake no akora ningi ungi watugana kiwe gwikwira ni nani kuona uyu ni ngumuhe na ndi kumuhe na ria kinyete ni hakona ngithi gukora muigi ni hakinyete andu kamenya riu ni ndiethere ngigeria ni mwenyewe na ni gukora ginya especially andu a murengo uri ungi magiuka governors especially governors tondu me thini wa news ni muno magithi ginya kuga ni kuria igika yuria mukwenda aha ni aha ndigeri ya ndretha na ni gitumi gia gukorwo Wagio thiku ici ndarathura kiama
na ndarathura thuti arathura mundu kiumbe agathuthuria ngoro agathuthuria wendi na ciiko cia mundu na ciiko cia mundu nicio ciaragia mundu maundu maria mundu agikite mundu na mundu uria igite ni mundu ni wetwa wa mundu ugo mundu etete mundu ni gutumite agatuika wa gukorwo akirorwo na guthuthurio onekana onutire andu muingi wira na mwisho twishua ritariri leadership ni gocenjia muno toro ni rita diukite ni hindi ya nginya uria ugukora and I believe majority andu marugamite ni beu njiti ya mundu tari kindu ni wakora kirugamia to ni hacenjeti hari ha kuthurana ni ndu wa mbeca guthurana ni ndu wa kiama ni kurathurwo ni ndu wa mundu ni murathura na ni kiagikira muingi no uga haha riri reke twiki uria tukwenda gukuthi kuria gititigana na uturi atiriri hatiri matereba a ngari cia mihweri hatiri mundu urahenio kijuge maheni mekuo na matigo kiaga na kiuge uguo muingi ni gwena matua na mundu agithi gukihenania no arimenyeka maheni ni njugaga ona gitwa ni kuhenania meyandikaga thithini waku ni ugikora definitely the moment wahenia andu ni magukota kurana mamenye ni watuheniririe na no magakura gicamio na Ngai mwenyewe no akura gicamio ni wendi wakwa iraingiuga ni kuga reki tugerie kuona uria tunginyita tungihunjia ndumiriri iria yama ya ugiririki tito twikage ntuka kuina rwimbo uramenya ndungihota wihake magutana na mwenyewe rundu ihota kuina kana wihumbe guo ndikana guka niguo njirire ukihumba guo niwe uria ukaina twajiraga ndigukwirwo ndu no ni akuhekiriki mataro make kuingiuga andu aingi ona magithi kuga kaundu kana magithi gwetha murengo mena gitumi kire mathi gwetha murengo otore njugirio nani hei gitumi kire tumiriketa TSP kiugo andu amwe magikora magithi gwetha murengo macoka guka kuina rwimbo ngurani ni kurikana na ground to ground ni eraigana ngwire literati atongoria ti waheshimiwa itarire yaheshimiwa ni aria me matura-ini na nikio yakora ngari ciothe mirao iria minene cokete matura-ini to ni kwashimiwa mari na no kumakuma ugikuyu njigua akiuga atiriri gakiyo hari nikamenya uria kariuka kuina atwire atiriri ngucanio ni ikoretwo ho gatagati ga president na munini wake na inyu mugacagura muthie mwahuri ungi uria urahura mwena wa president hindu gwiciria ni guthie na mbere uko ukihurithania president na ikorwo hihi mwena wa president ni ukaga giturwa gikiri muthia ni tugoka kuirira thutha-ini tijuge politics ni maundu macenjagia na rate muno na gutiri undu wagaga benefits na ukaga faida na ukaga mahigisa thini wa muturire tugane matua ma mundu na ngiuge nyingire politics jari horo politics ya deputy na president witu ithuĩ twekorire taru ndari kuithurania cia 2017 na uria tuimiraga na kana kumiria andu actually ndari mobilizer wa Jubilee thini wa ward itu ya Rwathia itura ria Rwathia location ya sub location itu wira twageria kurutithania wa kugeria kumobilize andu moe kura na ni Jubilee yageria kumobilize andu ngetha mwetekere kuoya kura na twithi kumobilize tuico kwa gwika campaign twarikia kumobilize twokire gwika campaign twageria gwika campaign cia kuga leki tutigirire ni twathura mundu uyu nigetha tutigatuike uria ndagatuike wa gutongoria na ni gukorwo twari na guoya kwari na manifesto kana kindu maundu mari mundu aikwerire muingi twagire kurwa tukona mwena uria sari ithuĩ ta Mount Kenya ri tukahinyiririo twikaranga twathurana kia mbere ya 20 tombo tuthire twithurana ya 2013 tombo turuta wira wega na wira wathira twacoka 2017 watuika hapana no tugucoka ho na tutukia gukunengere mugathe Uhuru wa Kenyatta giturwa nigetha tugakorwo tukinengere deputy president kuma 2022 but after 2017 maundu makihingisana gitumi kia mahingisane ni gukoragwo igiuga niwe uri kuhikio ita mutumia wa mbere ri ucugi gwe ni goka mutumia wa keri na mukirutithania wira na mugiaka nyumba eno mwakite nyumba eno nigetha mutumia uria ndagaituke ni gwaka undu guku ni tondu aria migate inyweriri ugacoka ukaigua ni goka mutumia ungi ni ho thina wemire nikio gukora maundu ma mokire na uria njugire gukwirite coalitions ona kana ginya after ithurano ni ukora andu maikona handshake ni wikuo nyingi muno na handshake ni yakono jene yagunire but still handshake ni ya ninire kindu mbere-ini constitution itu ni iga horo wa opposition
right now ni kaundu ngerete gufuatira na ngano the constitution to the opposition oroso no athire na the new constitution no gwakoraga kwina horo wa minority leaders and the majority leaders kana kiama kiria ki majority na kiria ki minority na horo ucio ni ukoretwo ugicoka kuma handshake yanyitana to kwanyitanire minorities na majority makata manyitana the moment manyitanire he maundu maria tungiuga the opposition yagirwo korwo ikigeria gukorwo ikiuga firimbi igiona the leading government the government hekaundu tareka kagirire na ithui tuikara the tukona hapana maundu mari gitumi kiria giatumirie ni mwenyewe ngokira maita meri actually tikana ndimie kura muno nigetha travel gaikia kura yakwa ndikorire na ndaikaire ndio wa MCA na gaikia muno ndio wa president icio ingini cio cia ndutire hada tondu cio netongoria makomeria hinya muno na governor no tuithi gwikia kirima gitumi kiria giatumire njikie kura iria ri ndigia kicoki gigicenjia maundu maria nderirwo ngekirwo ri kana maria ndahopa makahappen ri ni magarurukire na kirona ginya ground shift tugakoraga atongoria aria me murengo wa Azimio akuma Mount Kenya mune arogama na ari mutongoria urai na hinya muno ukaigwa rugama akaiga nie rekijuge siasa rekitari ndikorogama kana rekigarwa mahindigi reason ni gukora ground ime shift na gitumi kia ground kana guthama itamite ni gukoragwo uria maundu maria twerirwo na maria twiragwo ri tukiragwo na huthira na sone kugo guo twiragwo mundu uyu hari na gathina ri utiri handu tonirio thirikari atwarwo to kaingĩ no gikirwo ni thirikari ni ahera ni igana ni eka ni kota kumenya maundu ria maikaire no mundu uria twerirwo ni agutute ucokio twe ni kitagasa ni ginde sirio ndungi nikio tururaigwo Mount Kenya ina tashwishi na digose ni tukahuru ni mwingi to mwingi no ni gukwamua na ngegorwo munene wa bururi na ni kuritara kiritaya we aronire wega ni right honorable retired prime minister ni ungitongoria ucio ni wake but ground na we no ria yonete na niwe kamwa na ithuothe tauni no ndinde ngiuga na hujie na njugi hapana ni ruto gacinda but ground niyo ina kura ni kura yakwa ni imwe tu na ground ina kura no mundu ina kura yake imwe neyo kura niwe kadita maino gatongoria bururi witu tondu guo gukaikara na in case na ne joy ni ndinauma ni tukahota na tugithi kuhota ni gukora kura itu ni kura ni igakorwo ikura yakwe munenge ya mundu mune ucio ngimwe na tutigatuka ate ni tukanigia kuhurana kana kumbia kwageo ni kwa leo ni andu makia kwina irumi na ngando na ndiwese ni goga gutire gitu gia tondu undu uria wikwo ni ati ithuothe twagirwo tombe twicokere taruriri tombe tuyuria atiriri mundu uyu turarwo ni muganda wa bururi ni kiaratwirira ni kiatwigire kana ni kiatunegeta Mount Kenya na tutwiragwo gitikia deputy president ni anderaga andu gitwika siasa gamera gitikia deputy president ritariri ni turoniro ria deputy president araikarire wakorwo wina giti but you are doing nothing gutiri undu ungikira muingi kana gutiri undu ungika tondu wi munini wa mundu we no wikire wira uria wanengererio so turabatara tumenyo thirikari ni turaria ki kana thirikari no mugifomu ri muko mukinengerwo ki na niki muko muki enjoy mwita muingi to gutiri ndi ona kihurire ira wehuragiria na kayo na tukienda at least andu makirie kurora ni hatungihuriria tukorwo tukiona kindu na nikio ni hakwa ndiraiga bottom up na ngingira ginya murego wa bottom up ni handu ndi sure na ndi na uma ati ni handu ithuothe tungeta ku benefit tondu and sorry to say so ni ayuthi gindironi mathengio thini wa murengo wa Azimio wakoraga muyuthi ni athengio makoya mundu urakora na miaka kadha ni hakwa na gutigeta mundu ta guka wakora mundu ni guka na niwe marenda tuhe wira no wakora muyuthi ni abakuigwa ka thoto na the same ugirigithania na UDA ugika mwena wa Kenya Kwanza ni ukora kwina ile tumwire tuhoni wakora ni encourage muno ni munini ona kujida ena miaka 24 aretha gitura kia women rep area mwenene muno wetha gitikia county ngimatikia kanini na considering miaka yake nani tungimwita fresher lakini mwita fresher hira siasa na tuga hau hambe ujithi na utongoria no tutanauma hari ndereti andu aya anene ituri atongoria bururi ri ni eka undu hutirie ka mutumia na kurehe mutumia ungi gutigaga atirire mutumia uyu wa mbere wahikitio ri ni ariagira ciana irio kuririkana nginya mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi wa Kinjuri ni ahetwo giturwa na agicoka gitunyukithio giturwa kiu ni uhoro kigimenye na ni makoretwo mwana ucio wa Kenya Kwanza ukoretwo kihutithanio na uhoro kigimenye na ngukumio stiganite ujire atirire gukorwo kikuruhana na andu taya gutiguko togukira gwe imwe ya butha ici ingi ni cia buthari ta njira hana hote kana maigirira gicoki giuga ni hakwa undu ria wiho ni ati
thirikari ikorwo na moko matatu kidimete moko matatu ni hari thirikari ya kiria ya tumitaga the legislature ni hari judiciary ni the executive na thirikari cithatu cithigutanagia wira no ndomwe undu uria koragwo ho ni gukora ndukutikiaga siasa ni kuri siasa na kuri utongoria leadership no siasa ni cio rimwe akaiko si iguru muno na tondu ri ni njugaga twina magoti thini wa Kenya na twina parliament na twina executive no magoti maitu mena wigiririki wa gutwira mundu na tugaga mundu atwikaga ni muru hindi wa tu igoti-ini na wa tuka wa kuogo ni gukorwo ati ni ihitiru nima ni ria famu kana ni ria tikirika ihitiru ni wekire sisi iria twina cio ukora andu acio the ukora mundu uyu oka agekirwo gituko ni araringire nyau ya mundu iteke atoro media magatengera muno makakaba kaundu kau kagekirwo social media akayura guothe nginya nenda-ini gacoka ugakora twikinya ya igoti-ini at least ira weho wathira no undu cio igoti riuka gutua ri kaingi media ndikoragwo ukakwambia kukuga media rokire gatia ingetha ugitukane wa exoneratwo charges iria wagirirwo na rikwe ukora ritare ni wakora tongoria aitu aingi nio meritwo ni maire na makerwo ni marire kana ni mekire na ngiuge ni ciaca itagira gwikania hakwa muno tondu digitethera mundu ni igoti riria amwa but no nyende kwira muingi rimere niki gituma tuture twiragwo ngania ni iya miaka na miaka makiria kwa miaka 10 to maundu maria no gukora mundu cio kiro ni irere ni ukorwo ni mamwe ni maundu ma 1990 kindu ma hindi ginya maitu no korwo matari aciare no gukora igoti riho na ni rigiro ritwithenya cira no mundu ria woka igo ndu uyu ri ndarathi igoti-ini gutukania utwaria na twara igoti-ini getha mundu waho kwa ni ngiuga thwiri anene twina muno ni gukorwo wina evidence ni wakorwo wina umang'ania ni arire kindu kia muingi ugacoka ugakira nakio ugathi gwikira nakio ugakira ugu ukautura uhaga kihuni ukira muingi ng'ania ne ire aikorwo gukautuka ng'ania ne ire ni kuga onawe wi muici ona ke muici onayo no nginya kono wacuthagiria muici uyu tondu korwo ndwendaga gucuthĩrĩria ni ungia report ri na mundu atuĩke wa guthengio wakere njuge thini wa ithurano kana ithe na IBC ni kuri kindu tutaga EACC na there is certificate ile mundu etagio ugitukania kurugama ni ugwitio nginya ni ugwitio KRA ni ugwitio EACC ni ugwitio good conduct na igi na gitumi kia witu ici ciothe ni cia kugeria kurora integrity kana uigirireku wa mundu uhana atia na angikorwo IBC iho na ni geko guo ri andu aya acetorero ni oruri matikati ka ndirorete IBC ugatiriri tanathie na mbere ati tutire no horo na mundu oria kurugama ni arugame kiama ri nikio gigutua matua ka mundu ni mwega ka ti mwega hau na IBC igiuga ndeciria kira kirigitwo ni EACC ni kaundu itanamenya gitumi kiama ige ritani matikomba kuoha kana gukorwo magitengeria mundu wothe urarugama giti makomba kumweka maikeka campaign ciake igiuga na batania akorwo ni the rule of law kana watho ni uthiki uria wagirire na uko ni kurenga urenge hindi ya kwagirire ta ikorwo mundu ni akirwo ni atitagwo na kesi ukorwo ithire no wega mundu akiheo right yake to ni right ya mundu kuirugamia na kujipresent kwi muingi uamwe kana ya kumatongoria na muingi ugio na mundu cio ni akumatongoria ni wega njuge IBC no nginya tondu it's commission kana ni gikundi githondeketwo kina independence yakio na kitu gita electoral and boundary independent and electoral independent ni kiama independent na itingirora gigwika to no gigeria gutigirira kwina wigiririki kwina waragania na githurano ni free and fair so IBC no nginya nusu ni kurikana constitution no nginya igitigirira ni ya thuthuria na ni ya verify kiria rageria gwika ni ndu wa even the resources kana mbeca iria nacio kana nginya mbeca iria atuikira kunengirwo ni thirikari ni ndiraroya kwa stigano na ndirageria gukaya thirikari miugire mbeca no uria kuhana ni gukakoraga andu ni marathie IBC ni irathie ikageria kugeria kwaria na ciama tageria andu aria muturehere nigetha mututhire murigori mugerie mumanyitithanie kana mugerie mumathuthurie wega makoma makinyanirie ikiro iria tungienda then nigetha rugicoka utumuhara IBC na rugicoka okay ikorwo no go check tu nega confirm kana uria kiama kiramerete mundu ni mwega na guthi na mbere kana ni mwega no ndingirwo tu mundu ni mwega munengere ndigetikira no nginya constitution ira demand IBC
IBC korwo githuthuria ni gi verify mundu kana ahituka otarigiuga ndungithigoikia kura utari na gibande utari na kura kuno nginya kwa mwiki wa kura no kona gibande no nduri kura ugiko utari na kura ndungithigoikia kura tondu IBC kana constitution ya demand kana the election matho ma ithurano mara demand ukorwo na kura yo ni githo twagikia kura the same will happen na IBC horo wa wigiririki na integrity ya mundu iyo ni ndereti nda muno makiria gwiciuria nyingi ingĩakũria tondu na kuria njikaraga Kiambu ri no ndakiona riu ta mundu gwitwo Gititu ni ararugama na andu aingi no teke tutigire icio hau tucoke riu ndereti ino tugukorwo tukihutia ĩgĩmainĩ na mbeũ njĩthĩ gukorwo makĩingĩra wĩra-inĩ ndona kuria kwanyu Murang'a ri kangĩma mũmbunge wanyu nĩ Mũturi Kĩgano areriuga ambe ikare thĩ turehe andũ mbeũ njĩthĩ tondu we nĩ wĩikangĩtie matukũ na nĩ gũtũgwetagĩra ũhoro wa mũirĩtu ũreita Toto kuria kaunti ya Bomet mĩaka 24 utwire atiriri mbeũ njĩthĩ nĩ maranjia gukorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri reke njuge mbeũ njĩthĩ nĩyo population ya nene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ andũ makoretwo makĩinwo mĩaka na mĩaka ũrĩa tũraerwo nĩ atongoria rũciũ tutamenyaga rũgakinya rĩ na nĩho tũkinyĩte tukona hapana na tũtũratĩrwo rũciũ rũrũ tũgakorwo twakũrithio na ithuĩ na tukona tatari kuhingicwo muno gutuika ni tuguthondekerwo line up kana ugakorwo kirwo tugwiko na ni hakinyete ukona muingi ni uracenjia na tukakena ni gukorwo kinya kwanza ni ya coalition iria iragiria kuhunjia uthayo na waragania na waragania uria urendekana ni wa ukoragwo ati mundu ta muyuthi tani ni gwĩrũgamia na heo kamwe ga utongoria muingi nakio ndakwira ni guturwo ukora muyuthi wĩrũgamĩte na akerutĩra agĩthi guchunjwo gutari ginya gutuanira nikio ngikara wone ta siasa cia Nairobi hotire siasa cia Nairobi tori cikoretwo wikino nicio cikoretwo ikihappen ugakoraga ni ukora muthimo kamwerwo ni ng'ania uzoga gukira rucio nawe ureretwo ni ukarugama giti kiu ugakoraga werwo aca ni gwithimwe kinya hare wikarite wetirwo wirwo na mbemwe ni girubati tukwacoka igwa ni kwagwa gwetwo mundu ungi ni gicuki wa gwetwo ina mba imwe gitumi kia kuhane kiu ni gukoragwo ni kwa waragania na gwako kwina kandira thako cepatapotea wendi witu ni tu mbeũ njĩthĩ twimenye tugerie kurora mbere tugerie kuona rucio witu rwiha to ni urenderoria ni kuga ni ungituika ni kureherwo guka wanyu arugame gitiri no kero muhe kura we ni tugaguthura rucio ri na mundu karigano hena baba witu ni akenda giti rucio ri ni ndita gituko wa Wangũrĩ karugama giti kiu heo ri ai kuru baba ndaramba kuheo maramba kuhe guka maso heguka ucoke ni ngiu baba korwa tuika guka heguka runa ni gwetere kinya gatuka ngetha gaheo aithi tumagakorwo maiha no ria njugire yuthi ni na mbere nene muno twatwa ni tugerwo mawira tutangiruka maithu yenyewe twetire mawira maya utire tukona mawira maya na ithu ni ithui tuwaine muno na ithu twi kira kiraturia tondu tugaga gugu ni rira kura ni ria inguine yaku na we ni we wiyui na ni we kire kigiko gikuria ku mbeũ njĩthĩ ni hinda inene muno na reke njuge twatwikire tuhuthagira gwikithia ithurano ugithii ugikia kura andu aria aingi muno gukora polling station aria maratwarithia wiki wa kura makorwo mari mbeũ njĩthĩ nio mataraga kura nio mariagira nio meka mobilization nio mahuraga campaign nio mathiaga kugeria ginya kuhuthika hĩndĩ ya ithurano muno mbeũ njĩthĩ no urakwa tukirikia kurikia ithurano twatiganirio so ritare tugete kuga tugacenjia tukiga hapana ni hinda ritu ithu wenyewe athuri a mokeru matunyitirire a maito aguka no matunyitirire matuhe kiria matuire asai tukwenda gwikwo no na ntwa muhe wira to ithu ni tungita njamba ti tukorage turathura mundu wikirie tumiaka ni ikiangirie heragwo ni ona haraihu muthuri kaire thi ukira kamwana karugamite no ingira kuga na kamwana karugamite no karugame hinde inene muno ukira muthuri ikaire thi turu miaka yake ni thirire kuo ikahinda kawe nako kanini ni ai kamwana ga kamataro na guidance aire mbeũ njĩthĩ atirire kwa ni muthuri amwire aca kana mutumia ugu nigo tungienda gutwike gugwikwo mamutare nigetha rucio rwitu rutikana huke na no ngo tungienda mbeũ njĩthĩ irugamie age present ati rucio rungire thini wa Mount Kenya gukirorwo ri ni gukoneka president ni gukoneka deputy president kana governor no tutinde tuikanegi uguo deadline irari umuthi ya utata deputy president no urakora ni kuragire kurorwo tugwikia hatu gwetha ku
ithu twathi kwambia gwethu gakora ni turaga thini wa map ya political ya ritari ni gukoraga athuri tu na guku ni marigire gutika gutigira mbeu njithi utongoria maenda kwiigira na miaka ule ndakwira muthuri kaire thi atigitio miaka minini tukenere muturire wake tukigania ni akiumagara no mwanake rugamite ena miaka mingi muno ya kwamba kurugama na kwamba kwirorangira o hau arona hau uguo ni akota ni ena hinya wa kujinya defend na kurangira muingi na ingira kuga ni hinda ria mbeu njithi kwaga kuhuthika gukoragwo mari ya kwirorera kana gukorwo murugamite metha-ini no gune gukora thini gukora ginya mbeu njithi makinya handu makuona matongorania na musafara wa muheshimiwa makinya go ni muikare kuri go hiritaini muome muikare kuna kio kekea metha-ini arikie kuria kiria arare mucoke mume mutinake gitumini kiriku ni gukoraga ithui turathurana tukariganirwo ni ithui enyewe tukaga kwiyenda tukaga gukorwo na rwendo rwa ithui tutambe njithi na rekigwira no kwena andu maragiria kuhura mbeu njithi muno ni gukora ni mbeu njithi wenzao makariganirwo atiriri hindi ro umwe witu ateithikite ni teithio tutaithikite to ni ona jugaga thiakera mundu ni ona ikorwo ni mba yakwa ni akuruga nyama age kunjitira ri na agetige tumahinde negere kawiga kwari kawika gati kuria njui yakwa na ni ndagunika onoko wenda na ndeithie ni ndateithikana na ni ndakenerera ni kwake ni kunungiria kanyama na yaria no atia tumahinde age kawika okaka kuria tucui twakwa ndateithikira andu ariku ko ingira kwira mbeu njithi ni matige kuhura muyuthi mwenzake leki ithuothe tugeria kurora niki ni ata tungigeria kurugamia umwe witu atikwa kurutira wira atwika wa korwo ruciu rungi ni tigatuika ithuothe turituraga tuana koigi uteragwo wa kuma miaka na miaka ni woire gitirita ria mbere ria keri ria gatatu ria kanario apana no twire turugamia andu magututongorire wega na ihanya tutanaingira niguo tuye andu arwathia no megukoma magibanga atiari na ingira kumekira atiari uhutio hanini oro wigi menye na mbeu njithi ntuga mena hinya mena mayo no marugame ihinda iraya no andu aya ri nao marahuthirwo uru amwe wikia mahiga amwe makaheo mbeca kuruma aria angi nao mbeu njithi aya ri tukumateithia na njira hana ati mbeu njithi ni rabatara muno ni kwaga wira na itumi kia ukorage mbeu njithi ikiumira igathie igakorwo ikiumira igathie wikia mahiga ni kwa mundu ucio ndo wa mbere itha korwo ni murihe na thitara ndo wa wira na ona githiara ni amenyo nake no ikirio higa na ringo na nikio imirire haria ni kwaga wagi niguo muno ratuma mbeu njithi makorwo makiumira gwika maundu ta maya ona ginya insecurity ikiingira itura mundu ucio akoragwo agite windu ungika wa maana akona tu undu ingika tu no guthie waganu uyu ni at least on either korwo ni mathata areruta ngoro-ini kana ni wira aragiria gwetha kana ni kindu aragiria gwetha ni kindu aragiria gukinyira so ingira kuga mbeu njithi ni rabatara yambe imenye uria ikugia mawira nigetha matikahuthira wikia mahiga ri reki tumahuthire atongoria tugerie kuhuthira mbeu njithi kuhunjia thayu tugerie kuona uria tungigeria kuma createra mieke ya mawira titu twikage ni umwe na niko njugire umwe witu agiteithika ta mbeu njithi ri ndishua niyo maundu maria we arageragira na niyo andu ake niki maragerera kana mbeu njithi niyo itungienda kwamba kurora muno mbeu njithi tondu ungihota kurora mwanake umwe ni akota kurora family yao no gitwika no wa maima mawira nikio gukora nake mbeu njithi niyo nyingi ona family gukora ni muthuri na mutumia no ina yuthi aingi atatana muci ucio ayuthi ungihota guteithia umwe wao ni akota guteithia yangie ona muthuri kana mutumia angikorwo ni yaka ni thiangire na tungienda tutigatuike akumahuthira na njira ingi tiga ya gukorwo magikiria gukuria matura maitu makuria micii yao na magiria gukuria nginya bururi witu na reke riu riri tumurike wona wathurwo kuria rwathia ri ni maundu mariku ukoretwo bangire ringi muikari wa rwathi wendi wakwa munene muno ni kuiria gutungatira muingi witu nikio ndirageria nginya kuhuthira gakorwo ngihuthira kiama gia the service gia kuheana huduma kuri muingi na tukiheana huduma ni gukorwo tukirutira muingi wa rwathia na njeririe muikari wa rwathia ndimwire kindu kiria kina batarita riri mwaka uyu ni gukorwo tukigeria kuona uria tungigeria kurugamia rwathia itike gutuika ni andu anini a rwathia rwathia ni ko thini wa mapu no ni andu anini a rwathia me thini wa mapu ino ya national na niyo anini muno moikaine tungienda rwathia rionye rukorwo ni rwina ngumo ti andu mena ngumo a rwathia amwe ikorwo ithuothe ri tori ithuothe twitanagia na rwathia na turi a rwathia na ni maithu turi a rwathia ri twakoragwo rwathia itu ni rwina ngumo tumitue rwathia hane Israeli wendi witu ni gukora rwathia ikorwo ihub ya industrialization na utangigeria ku make sure rwathia ni yagia na undu igikura ikugie na kindu ta kiganda rwathia ndingikura njugi atiriri ngihuthia
wa mbere ni kwamba kurora mbeu njithi no cio ni undu uria muno ndorete iguru muno wa ukoraga mbeu njithi ni matuika a kuheo ni ma empower wa mbere kwamba ku create mieke yao ya kumahe skills mahe skills ye macoke magerie kuheo magerie kororwo uria mangiheo mawira we create jobs tiko tuika turetha karagitagitha marute mawira tugetigira youth ni ma empower na kugeria kurehe offices ya ku register ikundi hakui wa kere ni kurora horo wa thoko citu rwathia ndigiwe hena ndo na thoko ina mutwe thoko citu ciothe ni cia thukire cianirwo ikwenda nginya mbura na nginya kwa kuigana kiwanja ni cia thukire wa tatu ni horo na health ni ukora mathibitari maitu ndawa citironeka kaingĩ tutengeraga Murang'a na Kiria-ini it's a private hospital Kiria-ini no gwitu gutiri na handu tungihota gutengeria mundu arwara tondu amutegerokaga ndawa facilities ikuo ucio ngi ni horo na security no twende security tutuke ya kutuka beef kana kwa bateria tutuke muigi tu ruta mawira utari na thina no gatuka wa kuruta wira winyitire wega no gakorwo wina wina peace ya gukorwo ni ruta wira utari na guoya no tagwitigira ni kuhigicwo ni kaundu kari kana kariku na ground no juge no ndiraikira na no guthire ringi na ngeria kuona maundu maria muingi ugenda rutirwo ni hakwa ni wira ndirahoya muingi ugenda turute wira uriku no maundu maria nyingire tukire muingi witu na gutire nginya horo wa basari ndathoma na thina muingi muno ndeka bakiria basari mahara bithano ni getha basari getha hara mbeca cia guthoma na andu ingi muno njui tugete kunyitira ta gikundi gia kusa twitaga Kagema University College Student Association tugete kunyitira youth tukagiria kugothania mbeca tuone uria tugiye gutithia youth itu to basari ni ciagire wendu witu wendi wakwa ndita gituko ni ndigirire uti mwana wa rwathia ura deserve basari uroimo basari either from the national kitty garaya zina office ya MP kana thini wa the county kitty tugiri kuona ura tukitithiria ciana citu ituke cia guthoma tugithoma no kio kindu kiki tungiwa kia mbere muno kina bata muno ya kuhe muingi witu na muingi tugithoma ugo gifakia yani githomo gia free ona tugiye uthomithia ciana citu tutige mundu othe ni athoma ni ahuthirio muturire ni ugo maundu maitu ni magira na rwathia itu ni ukureha na Israeli rwathie twike Israeli niguo ndake na muno mukiria niguo na ukimenyerera andu matigakuwe ni mai hindi na kuraiwa njiguaga Murang'a andu makuagwo muno mai bizie no ongerere kaundu kau hari manifesto tigirira ati ringi niguo akie drainage ona manifesto yakwa nitwenda tutigirire farasi tu twahe yuthi wira makahegwo no koni kindu mwico wa mweri ukaikagirio magiri guthondeka drainage na tokuheanaga mai na uko kianda ona andu arwathie gwitu maheo mai matukia kunywa mai maturamenja gutukenjero ma mai ndio turi kinya kunywa ma miferethi wega to ni ingi muno matawenete mai ma ona thitima kwena andu matema kinywa nicio no nginya tutigirire tikimesha kinya matũra-inĩ maitũ nĩ wega mũno makĩria mheshimiwa and all the best hau no tuko tugitirira direct iyo andirakiona he mundu rakugeithia aretwo Luz Evans arauga rwathia twauga tukwenda gituko na kusa yothe ni twahitukia kamwana mundu witwo Jemu Kades onake arauga guku no gituko tuko na wewe sana mundu witwo Martha Wajiko arauga tuned coaches mpenda amani ona rake arauga ekuo muno makiria hau no tugutirira tufarira ya umuthi ndikuongerera undu ungi na nĩ ngatho cia mwanya nĩ wetwakorwo tũkinyitanĩra nawe kuma thinacara cia rũcinĩ nginya rĩu thaa ithatũ ĩhandĩte wega ĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji tuma na mũtabania ĩtagwo Wambũgũ wa Gĩcũkĩ mwena wa mbica tuma na mũthuri ũtathakaga na mbica Joseph Valencia producer witũ nĩ mũthuri wĩtagwo Ibrahim Mushiri kuma kũrĩa Murang'a na nowe ũgĩthondekaga graphic cia show itũ tũgacemania gũkũ mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ o ta ĩno kuma thinacara nginya thaa ithatũ cia rũcinĩ Tidia Mwago.